karibu na mojugero dare rugombo. Mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũrĩ ũrĩa gũtongoretie ambunge aya arauga maya nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo methe kĩhonia kĩa ndũgamo ĩno ĩrĩa ĩtũmĩte mũingĩ kũũranwo na President William Ruto. Andũ a Gakawa arĩa mathomithagĩria Gakawa. Kĩũnjũrĩ arauga harĩ mĩcemanio kenda ĩrĩa arĩkĩtie gũthiĩ thĩinĩ wa Mount Kenya thĩna wa ũtungata wa insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA wĩyumĩrĩtie na njĩra nene gũkũ akiuga aikinyia mũcemanio wa 20 nĩyo akagĩa na gĩikaro na President na kũmũtarĩria mathĩna maya. Ũhoro wa SHA ona ndarĩrwo marĩtwo nĩ andũ atano tarĩ haha mũndũ ũrauga niĩ ndathire SHA ndĩrarĩrwo ũmwe ũkũra ni 36 aretwo Gakĩmotho. Ũhoro wa SHA rĩ ona twaragia Januari rĩ tio tũrĩ ũmũthĩ ndĩrathire mũcemanio Meru maranjĩra thiĩ William Ruto SHA tũtige kũrĩhio mwaka mũgima tũrarie mweri ĩmwe kana mĩeri ĩtatũ na twathiĩ kũrĩa nĩ tũkwĩra andũ are ũhoro wa SHA ũrĩa twarĩhaga mbeca cia NHIF twambĩrĩria kũrutaga tũbeca tũnini mũndũ athiĩ thibitarĩ agathondekwo. Hamwe na ũguo arauga maũndũ ma kahũa macani iria na magetha mangĩ no magũthiĩ na mbere na kũrorwo nĩ thirikari nĩguo mũingĩ wa kĩrĩma ũtige gũtũũra na igenyo na rũmena. Ahecimiwa itũ reke itwaranĩrie ima ngiuga nĩ mũkaheana ciĩranĩro cirakinyanĩra na musapoti mayuthi. Kweli tu pesa hebu na scholarship on behalf of nini comrade kwa mifuko zenyu. Jua comes tangu Uhuru atoke nini hebu imerudi chini mnatuambia serikali ina pesa. Pesa ilienda wapi? Maũndũ manyu magĩthomo rĩ waire-inĩ arĩ haha ũhoro wa basarĩ na gwakĩrwo kũrĩa mwenda gwakĩrwo maũndũ macio mothe rĩ nĩtũrathiĩ tũkĩmũroraga. Ũmũthĩ mũngĩra cira rĩ ũhoro wa anake tũraugire anake marekererie mĩgomo mathiĩ na mbere na kũgoma akorwo nĩ Gen Z na nĩ ũhoro wa ma maraheana no ningĩ mũgomo ndũgatuĩke nĩ wa Gen Z na ici. Atongoria arĩa mauma kuo makiuga President Ruto etereire uge wa ajumbe kuma kĩrĩma nĩguo oke na itua rĩa mũthia na gũteithia mũingĩ makiuga maratũmĩrwo nĩguo kururia na kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Ũguo gĩkinya mũcemanio wa 20 rĩ kiumia gĩkĩ kĩroka rĩ nĩngũthiĩ kwĩra President wega ũguo nĩguo kwaugirwo. Andũ acio mathiaga nĩ ndamandĩka na nĩ ngũra namba ciao cia thimũ mĩgambo yao nĩ tuoya tũthiĩ tũhũrĩre President ũrĩa mũrauga. Kũu nĩguo kwendagwo gũthikĩrĩria andũ ũrĩa maratwarana na mbere. Oho nĩ morĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru Professor Kithure Kindiki kuona mũingĩ kuma Meru ũtũire ũnyitĩte atongoria kuma Gĩkũyũ-inĩ mbaru. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.